Kenya ni itacoketie ikinya mbere hari uthondeki wa hinya wa thitima thutha wa kũrugũrio gwa ceceni ĩno ĩrĩa ĩratanywo kũrehe ũtheri mĩciĩ-inĩ ya makiri ma AKENYA. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ĩno kaunti-inĩ ya Garissa, Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte thirikari yake nĩ ĩrerutanĩria gũkinyeria AKENYA othe mĩeke ya ũkũria, akiuga kũhingũrwo gwa ceceni ĩno nĩ gũkũhingũra mĩeke ya wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Sasa tuko na nafasi ya wawekezaji kuja kuweka viwanda, na ndio hawa vijana wetu ambao wako na nguvu na akili waweze kupata kazi kusaidia jamii zao. Oho akihinyĩrĩria atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo atongoria gĩbatiĩ kũhũthĩka gũkinyeria AKENYA othe mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, no ti kũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Wananchi ndio mumetuandika kazi. Sisi ni watumishi wenu, sio nyinyi watumishi wetu. Na muna haki ya kusimama mkiona ya kwamba mambo haiendi vyema. You have the right to hold us as leaders to account na kuhakikisha ya kwamba pesa yenu imetumika. Ceceni ĩno ĩrĩ na hinya wa gũthondeka megawatt 55 cia thitima kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa ĩrĩa ĩgũcoka gũtukanĩrwo na thitima ĩrĩa ĩhũthĩkaga bũrũri-inĩ na gũcoka gũtambio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Garissa sasa imeunganishwa kwa the national grid. Munapata stima kutoka upande ya zile dam za hydro, na leo hii nyinyi pia mutakuwa mnatuma stima ambayo itakuwa inatumika na Wakenya wengine. Waki wa ceceni ĩno ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa China ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 13. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.